Gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ MCA Isaac Njoroge Chefman wa Kahubu na Moses Mirara wa Kangari makiuga nĩ marakuruhania mathukuru nĩguo kũnyitithia thing'a ũhandi wa mĩtĩ. Tuhote gukorwo to make sure mwana nĩ rekithio kĩgeranio kĩa mũtĩ ũcio wake. Na thukuru ĩrĩa ũkorwo ina mĩtĩ mĩingĩ ĩnyitĩrĩire mĩtĩ mĩingĩ nĩ reheagwo mbeca baribari kana heo gĩkombe kana tukamagũra uniform cia mũbira na yarengwo yagimara ũrĩa yagimara ĩkũrengwo ĩtwarwo polytechnic ĩrĩa hakuhĩ ningĩ no gũthomithia arĩa mathondeke desk na heo thukuru kũrĩa. Nĩ tũĩ mĩtĩ gũkũ makĩria mũno Kĩgumo nĩ temagwo mũno nĩ factories na no tũhimize atĩ ona factory icio cinyitage itemi thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ o mwaka ikageria kukorwa na nurseries kana kugurira arimi miti. Munini wa commissioner sub county ya Kĩgumo akĩũria macibũ na anini yao kwĩtana na arĩa marengaga mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro matũũra-inĩ. We are launching planting of 30,000 trees in Kĩgumo sub county, targeting the 5 ward, that is 6,000 per ward. Na kũgĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatanga mwena wa Kanunga gĩkundi kĩa Sabina Chege Foundation manyitanĩire na MCA wa Kariara nĩwe Gĩcobe wa Batia kũheana mĩtĩ ya makorobia ya kinyo 3,000 kũrĩ aikari. Kũringana na wabici ya Mheshimiwa Sabina Wanjura Chege gũkũ Kariara twĩraheana nĩ kũheana nginya matũra mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũrongoreirie kũheana mĩtĩ 25,000. Tondũ ta gũkũ gwitũ Kariara tũrĩ arĩmi a macani na mikorobia nĩ handagwo ĩgakorwo ĩ booster rĩrĩa macani maga mbeca kana ona rĩrĩa arĩmi makorwo na mbeca cia macani nĩ marateithio mũno nĩ mbeca cia makorobia. Ũrĩa thirikari na MP witũ wa Kĩrimũ rĩu athiĩ mbunge aregane na ũhoro wa igoti rĩa makorobia. Na rĩu anyitĩte makĩũria ona arĩmi matũũra-inĩ gũkinyagĩrio kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo gĩa gũcokia guoko kũrĩ mabũrũri marĩa mateithagia gũtheria rĩera kũgerera ũhandi wa mĩtĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩũĩkaine ta carbon credit. Tũmathaithe moke gũkũ gwitũ maceci marore kana hihi ona ithuĩ ta arĩa makũragia mĩtĩ kana he ũndũ tũngĩteithĩka. Ngiriboti Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.